wa kambeini cia guthimana icoka ona thengia wa Kingi kwanĩrĩra atĩ kĩama gĩake kĩrĩ rungu wa Azimio la Umoja. Julius Kareithi wa Munene nĩ aratarĩria. Ithurano nene cia mwaka uyu itigĩtio mĩeri mĩnini tabanio. Ahũranĩri mathiĩte na mbere na kuhĩrĩria gĩcinga gĩa kwĩhũrĩra ndebe matũra-inĩ na makĩria kũrĩ maabitha arĩa maratigire wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ kũrũĩra iturwa matũra-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda maremenyithanie na mũingĩ wa matũra. Na mimi nimejitolea kama Youth Commander 003 nitaka mstari wa mbele, bega kwa bega, boma kwa boma, nyumba kwa nyumba, dirisha kwa dirisha, kuhakikisha kwamba vijana wote wamejitokeza kumpigia kura baba. Sisi Pwani tumejipanga na tuko na timu hivi karibuni ya Pwani ambayo tutaitangaza rasmi ya kutafuta kura za baba. Kwa hivyo mimi Kilifi naomba munitafutie kule mashinani kura za gavana, na mimi mwenyewe pia nitakuja. Kaunti ya Kilifi kĩhĩtahĩtano gĩa gũkinyĩra gĩturwa kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Amason Kingi kĩingĩhĩtie mĩhang'o matũra-inĩ ma kaunti ĩno. Ahũranĩri kĩhĩri meyumĩrĩtie kwendia ngumo yao kũrĩ mũingĩ, no thĩinĩ wa ahũranĩri aya ciama igĩrĩ ODM na Kenya Pamoja Africa Alliance ironeka kũnyitithia thing'a kambĩini ici. Ahũranĩri na tigiti wa ciama ici makĩyumĩria gũthimana icoka mbere ya mũingĩ. Nataka kuambia hivi ya kwamba mimi George Kithi ninaapa ya kwamba nikiwa gavana wa kaunti ya Kilifi mwaka 2022 nitawatumikia wananchi kwa uwezo wangu wote na kwa nguvu zangu zote na kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kuhakikisha kwamba umaskini unaisha, kuhakikisha kwamba kila watoto wanasoma. Kutakuwa na mmoja wetu ambaye ataendesha bendera ya ODM. Na nataka kusema hivi, nataka niseme hivi leo hapa. Leo ndio mkoko umeanika maua. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa ministry-inĩ ya thirikari cia matũra Gideon Mung'aro arĩ gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri kĩhĩri a ODM arĩa macemanĩtie taũni-inĩ ya Kilifi. Ũcirĩrĩro ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũtabania ithurano cia wamũranĩire na ũma na waragania rĩrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa PAA wa George Kithi atabanĩtie kambĩini ciake mwena wa Ganze na kwamũkĩra irathimo kuma kũrĩ athuri a kaya. Wale ndugu zangu ambao tunaenda kutafuta kiti cha ugavana, tuende tufanye kura ya mchujo ya amani. Ndiposa atakayechaguliwa ahakikishe ya kwamba anaendesha tikiti ya ODM, tukaweze kuhakikisha kwamba Kilifi inabaki ODM. Tuwe hili kwamba Kilifi saizi iliko katika serikali na rais ni Raila Amolo Odinga. Langu leo nimepewa jukumu la kuongea na nyinyi wananchi na kusema ya kwamba nithibitishe ikiwa nimekubali yale ambayo mmeyasema. Ahũranĩri aya othe makuĩte ciĩranĩro cia kwagĩrithia kaunti ĩno na makĩria harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kĩama gĩa PAA kĩrutĩte mũhũranĩri ũmwe kũrũĩra gĩturwa kĩa gavana. Rĩrĩ kĩa ODM kĩrĩ na ahũranĩri ana arĩa nĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ CAS Gideon Mung'aro, speaker bunge-inĩ ya Kilifi Jimmy Kahindi, mũnini wa gavana Kilifi Gideon na barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Tanzania Dan Kazungu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ateti kuma kaunti ya Murang'a arĩa mararĩ iturwa-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ maugĩte nĩo magĩrĩire gũthukĩrwo iturwa cia wathani tondũ wa ũmenyo wao wa mĩtaratara ya thirikari. Ũmwe wa atongoria acio nĩ Karanja Mbũrũ ũrĩa hau kabere ũratungataga ta director rũhonge-inĩ rwa LAPSSET na ũrĩa ugĩte arahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge Kĩharũ. Nake Peter Kĩhungu ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa kĩama kĩa UDA kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kangema ararutaga wĩra ta director rũhonge-inĩ rwa maĩ rwa Athi Water. Kĩhungi ũrĩa wanakorwo MCA na mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Murang'a